Rũhonge rwa kũrũa na ungumania EACC nĩ rũikĩtie ngono mũmbunge wa tene wa Isiolo ya mũhuro Abdi Tepo na mũtumia wake Halima Gura, oro hamwe na abitha wa tene wa gũthũrima ikĩro cia ũruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ NHIF. Mũmbunge ũyũ arekũĩrwo kũgeria kũratha maabitha a EACC rĩrĩ marambĩkĩte birigiceni gwake mũciĩ, birigiceni ĩrĩa ĩragiritanio na mũtumia wake, oro hamwe na mwĩkũĩrwo wa ungumania wa mamirioni ma mbeca kuma rũhonge rwa NHIF. Ihinda-inĩ o rĩrĩ maabitha a EACC nĩ mahithũkĩtie mĩhuko ĩrĩ ĩna mbeca cia Amerika iria irerĩkana nĩ mamirioni ma mbeca, oro hamwe na ndawa mũthemba wa mũtutu cia gũthondeka mbeca cia ngungo. Gatagatĩ ka indo iria cionekete mũciĩ kwa mũmbunge ũyũ nĩ mũcinga mũthemba wa seska ũrĩa wĩna marũa mahĩtũke nĩ mahinda, mbeca cia ngungo, oro hamwe na ndawa ndukanie. Birigiceni ĩrĩa yambĩkĩtwo ĩrarũmĩrĩra ekũĩrwo mũgwanja arĩa marerĩkana gũtabania ungumania wa mamirioni ma mbeca rũhonge-inĩ rwa NHIF. Wa mbere arĩ Halima Gura, abitha wa tene wa kũgacĩrithia ikĩro wa rũhonge rwa NHIF, mũrũgamĩrĩri wa wabici cia NHIF cia Eastleigh, hamwe na arũgamĩrĩri atano a nduka ya wendia wa ndawa ya Beirut ĩrĩa yagwatĩire ciringi mirioni 199 kuma NHIF. Cira ũyũ rĩu ũrĩ moko-inĩ ma maabitha a DCI gũkũ ũthuthuria makĩria ũkĩambĩkwo wĩgiĩ ungumania wa mbeca cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Andũ.